Kurumirira kurikira kwa rugare wa kiuteti bũrũri-inĩ makiria thutha wa atongoria kiuteti kwiranira kurutithania wira hamwe. Atongoria nĩ mathite na mbere guthingatwo kurumia urumwe ucio niguo gukinyanĩria uthii wa na mbere kuri Akenya. Akiaria hindi ya icera ria uthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Kwale, munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto augĩte urumwe wa atongoria nĩ wa bata mũnene makiria gutigĩrĩra mĩtaratara ĩtiganĩte uthii wa na mbere nĩ yakinyanĩra. Sisi wote tumechaguliwa kwa mapenzi ya hawa wananchi na kwa mapenzi ya Mungu. Jameni, tushirikiane, tufanye kazi, Kenya iweze kwenda hatua ya kwenda mbele. Ruto akumagaritio nĩ makiria ma ambunge 20 kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na arĩa nĩ ciama cia mũng'ethanĩro nimeranĩire kurutithania wĩra hamwe nĩguo kũhingia ciĩranĩro iria mereire aikia a kura. Ile mambo ambayo yalituweka katika makundi sasa tuyaache kando, tuungane, tufanye kazi kwa manufaa ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Kuna uchaguzi utafanyika miaka 5 ijayo, tutafanya siasa wakati huo. Saa hizi tuungane, tufanye kazi, tupeleke mambo ya taifa letu mbele. Ruto akoretwo mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa athiĩte na mbere kũrugũria mĩtaratara ĩtiganĩte ũthii wa na mbere na ya mũigana wa mabilioni ma mbeca. Gũkũ Ruto akĩhũthĩra mweke ũyũ gũthingata maabitha a rũhonge rwa mĩgũnda bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra nĩ metha kĩhonia kĩa mathĩna ma mĩgũnda marĩa makoragwo magũmĩire mũingĩ wa mwena wa gĩcũa-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC Mohamed Swazuri na CAS Ministry-inĩ ya mĩgũnda Gideon Mung'aro maumĩte kaunti ya Kwale. Maendeleo pia sisi tunakubali, tunayaona, kwa sababu hizi barabara ni vitu ambavyo tulikuwa hatutarajii kwamba tutayaona miaka mingi iliyopita. Kiu yetu ni maendeleo. Hawa wananchi kiu yao ni maendeleo. Na vitu hivyo ikiwa tumevianza vikikamilika, mimi niko na imani tutaweza kufaulu. Watu wakafanya siasa na hivi sasa ni wakati wa kufanya maendeleo. Hatutaki mambo ya kusumbuana akili. Sisi tumeshikana na serikali, hatuna njia nyingine ya kushikana nao, ni kwa sababu ya niaba ya wananchi wetu. Hatujashikana na serikali kwa niaba ya mambo mengine. Nyinyi wananchi watukufu wa Kwale, mmeona maendeleo ambayo serikali imetuletea hapa kaunti yetu ya Kwale. Tuna lipi la kuzungumza sasa hivi? Ni kuunga mkono serikali, au sivyo? Ruto aretio rĩrĩ uma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Jomo Kenyatta na kũrĩa aheanire mũigana wa ciringi milioni 3 cia kwerũhia ũthiũ wa thukuru ũcio, ũndũ ũmwe na milioni 50 cia kũgũra indo njerũ thukuru-inĩ wa Ukunda Polytechnic. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.